wira wa tuhu twira ni musa ni mitheraigwo ni jehova murangiri araraga ehugite oromana ni tuhu kurokaga gukira urucini tene ningi magakitagirirwo uguo gugikoma na gukaiaga oigicanoa wee endwa ake ni amaheaga onagia metoro ni nguhoya nyumba ino iheanitwo ni ngai na huruma ciake Non è vero che Kana ngai amu Kuwaiti kana ngai amu kuduwa the
ahora na fiashara na ngai ngitiga ito kwa mure na indo ci ngai na ndo amaguta mare fo guita nyumba ino ona niki ndo adoko ya ofani maro ho mothe mare mateta ino na ithu matiga turumirira na ci indo ci cio tatosha mure na ngai iria ci ci cio ci amo du kushia bao ona ci ngai atisho de Higarere, Oritareki, e le flore a Igoreano, Paino,
atira duka ta ku kapata ha iguru kida ko huruka kana kida ko ni yo newe iguru ni ka hi kuka na ne ugato mo ne wega waku ndu wa gai de gai morio na gai ho mutu amen ida wito to no kana idue ne ko ka uria gata to ndathime nyumba ino ni to akiria to nu tuothe to ru to re twaragia uru to re twitagwa ne sayers to ihare ati tutana bata iguru ni to makiria na ni togo gutire thire waria makomete makomete haha kana makomete kuna mufi aciarito kana kuria mutumi yake umite roho ryo negena ga tondu wa nduano ona njiarithani kikogone ge kikomu the kiro tuke ga kwara ge handu ni hake maroho mara magucha ge mudu thutha kaga na set back moro wa ithenya mutaini maisha ni mafaul mufi na ya fifa ino muhete kuri aini amemerekia andikia mohoro ona thakia ngirekano ona rime kaga maundu mara matikito na tugatiri na aini ethina mbere ngai witu todo wiro ri arutaga ni wakugomania ciongano na akari handu ni hamwe na igongona turo muhete gwitikirika na nikyo tungarita ri agata tu ni twamurathi mena twarathi ma nyombe no ndu wa ngai ithe ngai muriu na ngai ro muthe amen ikira igoka na mutumi waku ndo buki moko ma nyugu ni kumurathi ma ndo mai ma ntoma ya maiti kya ne kana ya thank you ndo mai ntoma ya maiti kya moko ni ma nyugu ni kama ku ndike imaterere moko ni ma nyugu ni ndi moko no mureke maiti damura abimithania na nyumba eno amen na gwetiri uri kaka mundu ni damunyithania na uyu na dia munyithania ta thimiti mungethie runda muthie no mutigana chokethe wa haha amen tonwa ni tugaga ati he ni tukumuona tonwa to uturwaga kumuona ona maitho mau na mamuona mamuone mukiambatira damunyithania na kwambata na iguru no tigucoka na thi mungikauma mucio mukauma ni kuona munene kana ni guthie bururi unge no mutikauma ni kuingatwo ni mikora mutikauma ni kuingatwo ni ndwari mutikauma ni kurwarirwo ni ciana kana guthukirwo ni riera ngai witu aromurwathimira o guku aromurwathimira Jerusalemu maguta maya maronyururuka mamunyithania na ground nigetha ndikamurege na guteri to ni uiguaga ri kwende wari to weteri the meka mundu uyu na ndi ndago weteri rathima mundu uyu Thank you.